Simo waturiria atiriri between July 16th na July 30th niguo barabara ya kuma Kimende nginya Githunguria gakorwo kihingurwo July 13 nirakihitukire ndie ndiraigua communication ya July 30th kurathi atia maundu ma thirikari mathiaga kahora niguo nima ndakurire ndari haha ati andu acio magirire gukorwo magicokia acceptance of award ati acceptance kindu gitagwo bank guarantees cia performance guarantees cia bara July 16 oni contractor ari horo wake contractor ria muhe wira ucio yes na ni magicokirie na macokia award icio thirikari kuringana na uria kurathi kuna ungumania muingi muno no nginya director general make verification kana performance guarantees icio ni cia mabengi wira ucio ndathire ku ndairwo ukurire ciumia igiri kuma July 16th tondu ni hindi matumite marwa bengi merwo ha ni twa receive performance guarantee ya contractor muna na contractor muna na contractor muna ni contractor atatu performance guarantee icio ni njega kana ti njega bacokerio report maheane award maheane kindu gitagwo commencement letter commencement letter ni turecirie kaheanwo ringi ta iyo ndirakwirite July 30th maheana commencement letter niguo twagitanyaga te July 30th nituguka kuhingura bara no riu kuringana na uria turaririe na Director General wa barabara mayo commencement letter mundu uria no mundu kamwiri arehe ekirite ibao arehe gatinga abe agiroreka handu haria mutongoria kana deputy president kana president aguka kuhingurira nehe kuria ringi ta thiku igiri ithatu kana kiumia kimwe riu turethaga haria wiki-ini ya August wiki ya kuma wiki ya keri ya August uri kana no tuhingure njira iriku kana no tuhingure pale ya Moiro so process a on course no uria kwina technicalities nini ni undu wa hapa na pale technicalities ningi ndakwirite he gicunje giakoretwo gitari considered in the contract gicunje gia kuma handu haria factory guka nginya hakuhi mutitu-ini riu ndakio gicunje kiu thirikari ni iragicugurikira nigetha gikorwo kialoketwo budget nigetha aya ngi contractor atatu makianjia na kio kiria process yakio gikorwo ndigutigwo na thutha tutikanagia kiro bara itigwo na gicunje gatagati andu no makiuga ningi ni twakiri arami na ti wega barabara ino ri irahuthirwo ni irakwo ni contractor aigana irakwo ni contractor atatu kuria kuheane he kuma Githunguri nginya uikuruke nginya Roiro River ukire hanini hau kwa mwenjera hau kwa mwenjera hau ucio ungi umite hau oke ahetoke kaguoke nginya tea factory ucio ni contractor wa keri kuma tea factory nginya haha uguo Moirire gicunje kiu nikio riu turethera mbeca nigetha nakio kiheo contractor ungi ucio ungi nake akauma hau Moiri haha mutitu-ini agoka nginya Kimende aya mwihoko wa andu othe arari na pareo yagirire gwakwo in a duration of 9 months from commencement okay na ni bara igakwo na kindu gitagwo labor based ni kuga hindi ria uraheo mbeca ni ndona tondu twahetwo mbeca ni thirikari ya Faranja nio maugaga standard ya bara uria gwakwo ni low volume koguo ti akugera ati marori manene no nayo ni labor based ni kuga ati andu ni makona mawira maingi muno no drainage na kiicio ciothe no nginya ciikirwo in the program ya bara iyo koguo ni turatanya ati bara iyo gukikinya next year December ni gakorwo irikite ngwiciria so long as gutire mundu muthungu kana mu China ugukorwo agikoroga kagoto ngwiciria we will be just fine niguo witikio witu na mwihoko ni ati faracio ni gukorwo igithondekwo haya reke twariririe ciegie maunja tukano iria ikoretwo ho gatagati ka atongoria iguru rigie mihango iria irathie na mbere ya kuhamurithia muingi uria woingirite mutitu-ini wa Mau mugaru na watho wahota kwararama thutha wa munini wa mutongoria wa bururi William Ruto gukimithia atongoria aria makoretwo magituhuka mĩario ya gucogera muingi mĩario iria ironekana ta yerekeirio mutongoria wa aria aingi thiini wa bunge ya Senate Kipchumba Murkomen kurumirira ndumiriri iria eriga kurekereria hindi ya icera riake mutitu-ini ucio ihinda-ini riu mwandiki munene wa kiama kia Jubilee niwe Raphael Tuju neugite ati mihango ya kuhamurithia andu aya no iguthie na mbere na aria makoretwo makiheana murugamo ngurani matikoretwo makiaria handu-ini ha kiama kia Jubilee no ni murugamo wao kiumbe reke tuigue horo ucio wega kuma kwi Nungari wa Kamau kurotaniriria njara na waikaniria wa mĩario mĩhiũ gatagati ka atongoria nimo maundu maria makoretwo makigumira mihango ya kwamurithia andu aria maingirite mutitu-ini wa Mau mugaru na watho itemi-ini ria guthaitira mutitu uyu ona gucokia riri waguo
Atongoria matiganite kuma kambe ya munini wa mutongoria wa bururi matongoretio ni mutongoria wa aria aingi thiini wa bunge ya Senate Kipchumba Murkomen makoretwo makigenda mutito-ini uyu na kuga mihango ya kuhamurithia muingi irongoreirio kuhotomia kioneki kia William Ruto gia gukahurana giturwa kia president mwaka wa 2022 no kuringana na Ruto atongoria magirwo ni kugia na wihugi ona kunira tunwa twa ithigi muno riria mararĩrĩra ndeto teno niguo kurigĩrĩria kuhurithania muingi. Sisi wote kama viongozi tutafute vile ya kuchochea suluhu za changamoto tulizonazo, sio ya kwamba sisi ndio wachochezi wa matatizo ya taifa letu la Kenya. Mĩario no ya munini wa mutongoria wa bururi ikionekana terongoreirio Murkomen thutha wa mĩario ĩrĩa ĩrĩga kũrekereria hĩndĩ icera rĩake mutito-inĩ ũyũ wa Mau kũrũrĩria arĩa marahamũrithio matigetĩkĩre guthama. Na wanashikana na wakora wengine kutoka kona ingine. Ati memorandum yao ilikuwa mmoja yao ni kutoa watu kutoka Mau. Mihango ya kuhamurithia andu aria maigirite mutito-ini uyu irongoreirio guthaitira mutito uyu ona gucokia riri waguo no ihinda kwa ihinda ikoretwo ikigumirwo ni mihinga kumana na miario ngurani ya ateti no kuringana na mwandiki munene wa kiama kia Jubilee Rafael Tuju mihango ino no iguthie na mbere na atongoria marahia na murugamo ngurani matikoretwo makiaria handu-ini ha kiama kia Jubilee. Enforcement sometimes means that you remove people by force. And when they run away and they know they're not supposed to be there, what are you supposed to do? Carry those houses carefully out of the forest? Kuringana na Tuju mudore na mateto mothe megi mihango ino agiru ni kuhuthira gacura karia kagireire kurekereria mateta make. Somebody cannot tell me that this thing has been carried out so inhumanely and yet we don't even have a single casualty. Ukinyiria riu andu makiria ma 9,000 ni mahamurithitio mutito-ini uyu mnore maikaraga mwena wa Kosia na Nkoben thiini wa itena ria mbere ria kuhonokia makiria ma eka 11,000 cia mutito uyu. Icunjĩ kimwe kia atongoria kuma mwena wa Baringo ri nimendekithĩtio thuthuria Baraginyo wa kimihako tafanio niguo gwĩthema na kuhamurithia andu aria matari na mahitia. Tunamwambia watu ambao wako Mau pamoja na sisi serikali tutakutana tuende tuangalie cut line iko wapi. Nake mũmbunge wa Kikuyu Kimani wa Icũng'wa na mũruna wa Embakasi North James Gakuya ni mamenereirie ateti arĩa makoretwo makĩhũthĩra ndeto ĩno ya Mau kwĩyethera igweta ona kũhakaria ngĩndoro. Those leaders in Narok who want to politicize the Mau Narok issue that it is about one community, it is not. It is about Kenya and the forest belongs to all Kenyans. Atongoria ningĩ nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ honge iria ihetwo ũigĩrĩrĩki wa gũtwarithia mĩhang'o ĩno na mbere metĩkĩre gũthingatithia ũmũndũ ona gwĩthema kũhũthĩra hinya mũkĩrũku nĩguo kũrigĩrĩria ikuũ cia mũingĩ. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Aya iyo nĩ ndereti itũ rũcinĩ rũrũ na hau nĩho tũkwambĩka ndereti ĩno nĩ ndereti ĩrarehe ũrugarĩ mũingĩ mũno nĩ tondũ na ũndũ ũyũ umĩte kũndũ kũraya mũno tondũ ngĩririkana na hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na kampeni cia mwaka wa 2013 kana gĩthurano kĩa mwaka wa 2013 ũndũ ũyũ no wanjĩrĩirie ningĩ na no warehire ũrugarĩ ũhana o gĩthemba gĩkĩ. Mheshimiwa Raila Odinga nĩ augire atĩ ũhoro wĩgiĩ Mau nĩguo warĩire presidency yake. Rĩu rĩ kiuria kiria ki haha ni atiriri andu aria mareherio kuma mutito-ini wa Mau ri wa mbere ni mareherio na njira ria yagireire kana uria tugaga na githungu human manner ni mareherio ta ari andu kana mareherio ta ari nyamu no ndu wa keri no niguo rehete urugari muingi muno ni ati kuri andu magirire gukorwo makirihwo ni undu wa gukorwo maikarite muthini wa mutito ucio we tuhurire thimu twire meciria maku ni mariku namba ni kifungo 74 kifungo 225 kana 6 kana 7 kana kifungo 735 788 766 undu uyu utumite Kipchumba Murkomen ni undu wake guhana ta arang'ethanira na thirikari akeigiria thiini wa mai mahiu muno mai maria maronekana hihi ta me gukorwo makimuruta ngothi. Andu aria mareherio thiini wa Mau treatment iria maraheo ni humane kana ni mareherio ni ndaigua Rafael Tuju auga thiini wa enforcement sometimes you have to use force na nikioretwo enforcement ni mareherio na njira ya kiumundu. Constitution yugite atiriri you have a right to picket ni uhetwo right ya kugoma na ni twathire migomo mingi muno na kururungana ndi umwe wa matiaga sina guthambio na mai na thimbo na ki thiete migomo 8
no ndirikane yothe kuma twanjie horo wa kuruta Hussein nginya ya muico ya guthie kuneana Hassan no riu ri hindi yo ri tugaga ni right itu twahuragirwo ki ni right ya andu aria gukorwo me haria yes or no right yao tondu ni magite gwa guthie maumire ku ni metikirite kuma obviously sa tondu hau niho marutaga ki ngima yao ukumaruta atia kana bibilia manyitire wambie weka ati ni umahore mehere tondu ithu ni twahuragwo twehere farari nderi right itu guthi kuga uguo kurathi gutiagirwo guthie agenyu yari haki itu nyamu icio handu hau reke mheshimiwa comparison icio igiri ni iratwarana arario horo wigie guthie demonstration icio ni tuonaga uria ciathiaga ukona andu magithie makahura nduka ciene ugathie gukaiyo maundu ma githemba kiu na kuri andu me haha aria maikarite miaka mingi muno thiini wa mutitu no riu ni marerwo mehere tondu mutitu ucio ri na ni kuraga mai ni tondu uria magithiete kuri mathiini wa mutitu kwina humane methods cia kumeheria thiini wa mutitu na comparison oguo mundu ucio arauga ni matondu ndugecirie ni undu muhuthu guthi kwira kirindi mundu akite hake ni hwari magane ho ng'ombe ciake ciriaga ona ungimwethera mugunda ungi handu hangi na hane ho atuire ni ho mucii ona ngoro kire illegally kuheria mundu ucio hau no nginya hakorwo hena nditikana onene muno tondu mundu etikagia ati ni ahota gutindika uguo tigana nake aikare oha o hau so ko enforce na niko igwa nginya law enforcers ko enforce no nginya hoke kiundu kia hinya ona gugituika ona hagioka kiundu kia hinya thirikari ni yagirire ukorwo ina mubango tondu reke juge ciana ici ni citũ and it is the same government we watch them come there tukiona ni moka andu 10 ni moka andu 20 nginya magakinya 1000 usi nikio tukaga kuzuia ni bora kuliko ponya ama prevention is better than cure. Utajenga ufa usipoziba ufa utajenga ukuta. Kwa hivyo nituonire mwatuko ukejia gwatuka no tukirega guthingo tene. So nigetha tuthinge mwatuko le ruro tumomorire hothe twake ruthingo. So it is our responsibility to draw ciana citu tutikurania maumite ha tondu hari ungi nginya waciarirwo hau. Riu ni mokite na makaingiha but thirikari no nginya ige na alternative means cia kuga andu aya ona okorwo meguthie gakuota ka mugunda handu magairwo na makonio riu ni yagire okorwo ikimethera kaundu nigetha wa maingata by force he hari ora maingata mathie mwathi indiria Wangari wa Maathai mutigaire oigire ungiruma nature ungiruma maundu ma unduire no mwaka icoke kuhure andu amatiathie macokete guthie maudhutha ucio na uria Wangari atwiraga ni atiriri twimenyerere muno nigetha tugerie kugiriria mirimo handu ha kuhonia tukugiria ni kwira ithi gukira gwika atia kuhonia no kona riu andu ni mathire kuo na ni maingirire na kuu matiingirire mena watho tondu ni gukorwo na indo ciaku no makogo ina title deed ndirarigithania ni undu ucio na kaundu ndironire haha Allsops vale andu maji roundabout vibanda nani hathondekirwo ura waigaga kaingira gundana na muno ni maragaro ngithie hau ruci ni kuona jam ni athirire ira ni ndironire andu ni maracokire tondu heria main one yakirwo rugiri no haha tigirwo ka line ga kanini ri ni ndoni andu mareka atia ni marara tuthogithi na turatuthi which means andu acio makweherio in another 2 years makoma reingi ni gutuike ni haki itu ora tukuga hau mbere he kiundu kia morals ki andu kuona andu kwaga kuona batana indo ciene tondu riu ni wathie mutitu wa thirikari ni waikara na ti waku ni waheo warning ume ti umuthi 6-7 years ago yahearirwo tene tondu ndirarikana in 2009 no kwakorirwo ki no merirwo moime na ni koguo ni moi miaka ikumi maikarite kuo ku iligaitwa ni mutitu wa thirikari na mutitu ucio mathira ingatwo ati uikare uguo titana gukonaga Capiti Plains yukona urathie ugithie Mombasa ni urathie kilomita 50 na gutire mundu ikarite ku ni mugunda uguo tikta ku guko no rerwa atiriri muroima ni undu wa riri nigetha mutitu uyu uri ugacire nigetha number 1 mafuriko ma orona mathire
nigetha mbura icoke nigetha gukona mai mando guikara koguo riu andu maraikara kuria ri mara ensure ati miaka iria igoka mbere gutigakona mbura hini tugakorwo tucaritie ni ndonire kwi macini irathondekirwo cia kuria mbura ndiuka ni cionete kwina macini cia kuria mbura cia gutrap ikoira gukoira no tutiri turakinya ki hau no tukurikwa ngai atweke mbura no agakorwo athondekete science na Kristo gatwira mutitu ucio ni wagirwo gwika uguo koguo hena very thin line balance to mundu ni eritwo ime miaka 7 ri ni ahetwo warning 2 years ago ri na ndoimite ri ni ati ungimwika there is no other way no mufuziro ime agikorwo ni ureciria kiundu kiria urarigiriria kina bata kiria kia mazingira aiko kina bata ri kava weherio yo na hinya nigetha ciana ciake ikona mbura na irio at independence re Kenya twari na 24% forest cover 24 miaka 55 mithiru thaa ici twina 4% go have forest cover ya hanaga ona ruru gwa kiri na githaka he mwena twetaga Tulifa mwena ucio othe wari githaka kiari kundu kuingi muno ona na gukurari guku mumite mwina homa murieri tondu na kuu ni wamenya uria wikuhehu ku wari mutitu munene thiku ici ri mutitu ucio nduhana uria ndoi tondu ni ndereirwo gikuini maisha makwa mothe aiko mwana wa centro ndona difference ire twikite ukorwo ihori nginya ugithie gatundu tito uria kwahanaga ri onda kunjira na kuria ruguru na kuria aciari itu moimete ri kuhana ate na riu iyo niyo nene tondu guku thiku ici mbura ria ura aruirwo hindi ya tene tondu no ndirikane titariu onda kunja tunginine ria tugatwika tuthiete ku uguo ni kuga Kipchumba Murkomen ena point ya Kipchumba ri we arathaka siasa ateithia andu ake tondu we mwene ni Ogiek we mwene ni Ogiek ni community ya Ogiek Kipchumba mundu gwitwo Lesonet wa kuma Ravin haha Ravin acio ni Ogiek party ya Ogiek e mutito party ege ni e Ravin no anyita somehow somewhat community ya emwe e mutito riu ri mutito nduthietwo na Ogiek peke yake deshu he mugikuyu uingirite mutito tuge maunaro kwena tuthia kugira waru no karejini ciku sa gukiri njaru nginya ci mutito wa maunaro marare maku thiini koguo the fact remains let's not politicize ukabila kwa msitu there is a Luo in Maunarok there is a Kikuyu in Maunarok and any other tribe na riu tukiari uhoro wa mutito let's save the lands also kwi andu mathire makegaira acres and acres cia migunda kuria ni turamenya andu mekirite ginya macani amwe mena ginya indo cigitwo bale na ndo na ni mheshimiwa urugari uri uroka haha ri umete gwe Kipchumba Murkomen kuga ati thirikari ndireka uria kwagirire kweheria andu acio ri mierio ino no twaiguite kuma kwi deputy president William Ruto hindi ria gwakoretwo kwina campaign ningi ya mwaka wa 2013 kamwira tukinyite githurano gia 2013 ni ukuririkana atiriri Raila ni arugamire akiuga andu acio othe hindi ria prime minister ni arugamire akiuga andu acio othe aria methini wa mutitu ucio no nginya mehere no riu nake Ruto niwe wari wa kuga andu acio matiagirire kweherio njira iyo mareherio ni maheo handu mangithie na maundu o ciugo iria Kipchumba Murkomen arahuthira ihinda riri mahitia ma Kipchumba Murkomen magiokire hari aikorwo hindi yo tutiahurire Ruto mahitia make marokira ri tondu nake akiri gatagati-ini wa thirikari na no hothire njira ingi ya guthie ku negotiate na thirikari handu wa guthie kwanika thirikari hari muingi ari wa thirikari iyo arenda kwapia hiro hari Mukalenjin kuria macinani ationekage we niwe njamba muno no hota kurumana kubutetera rurire rwao no tondu ari thirikari nini aragirire gwetha appointment na CS kana munene wa bururi auge andu aria ni akwa na andu amena mathina maingi muno tondu matiri na ha guthii na moenda ta wega makirite riu nigetha he alternative means cia kunina githina giki gia kuga ati ni mareherio na guthiri kundu maratwarwo but bottom line no nginya tukorwo tukihera mithi tuteo nigetha environment ito yagire mwangi ciugo cia Murkomen na ciugo cia Ruto 2012 kana 2011 hau uguo ni cihanaine thaa ici niki kiratuma kiama kia Jubilee na hoendera iguire kwerwo wega muno they have thrown Murkomen under the bus yani mamuigite rungu rwa bathi na makamugera iguru
ni kuriganwa Malcolm ni arariganirwo we ni sehemu ya Jubilee ni kuriganwa arariganirwo tondu ararikana hindi yo ri Ruto aragia URP na ni avutitwo wira ku ni kuhura ahuraga Raila Odinga na ni ukurikana Raila Odinga ni igire in that speech kono oneka clip kau ni igire ona agikorwo my political future iguthira haha no mwakado acio moime tondu oigire mutitu ucio niguo urahe andu aria mena kure muhuro othe including River Nile nigetha meke ate yabatie mai ni ramahe mai koguo ni ndirarwira tini ndirerwira livelihood ya andu mamilioni ciganona Ruto ni siasa ekaga ate ahuraga na hindu ahuraga mwena uria ungi na we mwena uria mugeka ate mukaiganire nitwiretiganire ate hari akavere politicians dishonest level ekorwo very high mageo choreography ya guthima maheni gucia iguture hura red hindi ciothe riu ri Malcolm ni arariganirwo riu weri ndari position iyo no rikane succession politics no irathie na mbere koguo riu Malcolm akoretwo akiplace handu no gukorwo akireplace Ruto ta mutongoria wa Kalenjin ndombe tuwe thimu Ragaro na gwenda muthugunde na kiuria giki ni gwaka uhoro uyu uraka Murkomenie kana kumunina uramunina gisiasa Kameme TV hello gutire ro uru na hanini gararanie ndire na uru uhoro waku uko theka bakire na uru ndamwanya brand very good ndekege ndiri ni samwa hai na mutongoria ucio ite ndageithika na rogara hau ndageithika na ni digire ndere nigo na kweheria kwa andũ handũ ndũng'ũrĩ nĩ meheria na njĩra na kĩhoto na mũndũ akĩeheria haha akorwo nĩ hau hambire gũthiĩ na hagatiga kũhũthagĩrĩrwo hinya ũngĩ mũkĩru ndũng'ũ tondũ tena thirĩ ingĩ macia mũingĩ maikianagwo ũkona mũndũ ũcio nĩ wamũcokie ĩmwe mamũcokie no ti harĩa umĩte rĩngĩ tũkona rĩngĩ ona akorwo no mũtitũ ũcio andũ mararutũrũrwo rĩ Ngara ndo mametea watho wa thirikari agĩkorwo ũndũ ũcio matiagĩrĩirwo gũkorwo mĩako ũrĩ momire hau handũ megũthiĩ na mahũthĩrwo njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ndwara andũ gũtũra hĩndĩ ciothe na mwana waku ekũhĩtũrio kamũigĩrĩra mbara acio tũrakũiguaga rĩu tũracoka tũkamũnyia atongoria aya marathiĩ ũrĩa mekwenda rĩ nĩmarĩkie kũmenya atĩrĩ o rĩrĩa mamĩ ũrĩa mekwenda igũrũ ithuĩ tũtigagwo na gũkũ thutha tũkĩrũa ithuĩ nĩ igĩtũtecekaga tondũ we ndarĩkorwo hau hĩndĩ ĩrĩa mũkũrũa na ciana ciake itigũkorwo hau no inyuokaga kũhũthĩra atĩ mũhe kura inyuĩ nĩnjacoka kamũrũithia inyuĩ nĩmũkorwo mũtigaga o andũ akĩrĩgu tũkona mĩario ya ũtebenetociũrĩ ti mĩario yake nĩ andũ aingĩ aca ti mĩario mĩega ya mũtongoria na mũtongoria ta ũcio ndabatiĩ gũkorwo kwanza na agĩtongoria handũ haya thank you bro tondũ mũndũ ũcio nĩ kũrũithia ararũithia andũ na no maracoka gũka gwĩtĩra atĩ haha tũtigane na mbara na hingo ĩno wakirie mwaki thank you bro mwaki ũrĩa kũhota kũhoria thank you bro Wanyambura nĩ ũndũ wa thimũ yaku geithia mũno andũ athĩka na mũgĩe na mũthenya mwega wĩna umithio tuwe thimũ ĩngĩ baba yes sir wanjĩrwo atĩa gũtirĩ na ũruo na hanini we ũhana atĩa we ona niĩ ndĩ na thayũ biũ nĩ njũĩ kũguo inyuĩ no thayũ gũkũ no thũmbĩ na rũhuho brother nĩ twahanana ũkanjithĩria atongoria aitũ hau thĩinĩ tanai twageithĩka na ngatukia ngatho mũno nĩ ũndũ wa nderetia mũthenya wa mũthĩ na ona kwaranĩria na ĩĩ inyuĩ na ndiramenya nĩkĩ mheshimiwa Ragaro orĩte ũguo hiĩ nĩ heithĩte no nĩ njũĩ twĩ pamoja sana nĩ kũhũna handshake nĩ heithĩte mũno Ragaro atĩrĩrĩ nĩ tũkwendete mũno tondũ waragia ũrĩa kũrĩ reke nyite nderetinĩ mbũrũ yes sir wa mbere reke nyambe njuge atĩrĩrĩ tũramba kũrora rũciaro rwa rũciũ na ũkena hĩndĩ ĩyo ĩngĩ koguo rĩrĩa andũ mekũhĩtia kũingĩria ũteti mũtitũ-inĩ wa Maũ-rĩ ndĩkuonanie ta atagĩrĩire gĩcoka mwena ũngĩ njuge atĩrĩrĩ mbũrũ andũ aya me mũtitũ wa Maũ rĩngĩ nĩ kũrĩ andũ maciarĩirwo kũu makĩrererwo kũu na magĩkũrĩra kũu gũtirĩ kũndũ kũngĩ moĩ o kũu njuge thirikari ona rĩngĩ hihi nĩ kũmeheria kũu-rĩ
emethere kaundu kangi mangikai rondo cio kuri nduingi maturite kuu na riu ni no njuge thirikari emethere kaundu kangi mangikorwo nako matige kumaruturwo uguo nako ni mekumaruturwo mamethere kaundu kangi mangimekira thengio muno ni kei uri mwana Naivasha ngithiria ndo Naivasha hau thengio muno kei wa Naivasha na he mundu wariganirwo kugeithia witagwo Ciro wa haria Naivasha kubwa no ni akigeithũka nake thengio muno ndu wa gutuhurira thimu reke tuwe thimu ingi Kameme TV hello Eunice yo good morning Londiani no kwega thengio muno ni gutuhurira thimu kwenda gutwira atia rucini ruru ya ndegeithia thuri acio me hau othe twageithika ande mene thuri abata nĩ mararia wega yoka njuge atĩrĩ ngĩingĩra thĩinĩ wa ndereti atĩ gũkũ ithuĩ tũ mwena wa Kericho gũkũ Londiani na rĩrĩa tũkũigua ndeto ta icio cikĩhĩtũka cia Murkomen-rĩ nĩ iratwĩkĩra kĩeha na wasiwasi twaririkana 208 niĩ ngiuga atĩrĩrĩ ũhiki ũyũ wa Jubilee to nĩ ũroneka ndũrathiĩ wega-rĩ ndiũ kana no ũcarie kĩhonia tondũ ũngĩtherũkana ithuĩ twĩ gũkũ thĩ nĩ ithuĩ tũngĩũmĩra nĩguo na ũhiki ũrĩa ũngĩ wa gũkũ kwa rũĩ kwa Ragaro-rĩ to no gũbauru ũrabauru na ũyũ ũgatoroteta-rĩ ngoria athuri methwo mohiki maya mothe merĩ macamanio gũkĩoneka kana gũkĩona ũkĩhonia thĩinĩ wa Jubilee aya ĩyo nĩ idea njega thengio muno nĩ gũtũhũrĩra thimũ Eunice aya ndiũ kana twĩna thimũ ĩngĩ ĩmwe tũngĩkorwo tũkĩoya Kameme TV hello aya thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ mwĩroreri kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2-1-2-5 kana 3 kana mũgwanja kana kĩbũgũ mũgwanja 3-5 mũgwanja 8-8 mũgwanja 6-6 nĩ ũkuona ta andũ arĩa mareherio kũrĩa mwena wa mau kũrahũthĩrwo hinya ũkĩrĩte gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire gũkorwo makĩmeheria gũkaga mũndũ thĩinĩ wa kũmeheria na nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrĩhwo meherio kũ andũ othe marauga okay Ragaro he ũndũ renda he ũndũ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ nĩgetha maũke kũrutwo maũrĩ no tũrikane Ruto deputy president agĩthiĩ o kũu Rift Valley akiuga andũ maume mau na arĩa maratinia mĩtĩ mambe matige gũtinia mĩtĩ kũheanwo mĩeri 3 task force ĩrehe report yaneanwo report ĩno ndĩkoragwo ya deputy president ĩkoragwo report ya Kenya koguo no nginya ĩthiĩ cabinet discusswo to gũtirĩ handũ hangĩ ĩngĩ-discusswo yathiĩ cabinet ya discusswo rĩ ndĩcua report ĩno ĩigire nĩ tũrathũkia mau na maũndũ mangĩ negative report ũtiaga kũmĩona tũtirĩ twamĩona no I'm sure nĩ yaririe maũndũ maritũ mũno gwĩtuĩka andũ a maume hau nĩho the first law 48 law of power law number 3 yahũthĩkire yugaga atĩrĩrĩ conceal your intention ya he mũndũ wahithĩrĩire ũrĩa ũngĩ ndama nĩgetha intention ĩyo yoka-rĩ nĩgetha ningĩ tũcoke rĩu law number 12 yugaga use selective honesty to disarm your victim waragie mahĩndĩ ĩrĩa we ũrenda ndũkarie ma mũingĩ-inĩ nĩgetha mũingĩ ũmenye ma tũmĩra selective honesty koguo ona ũkĩaria ma ũrauga maheni no maheni macio cokera piũ nĩgetha matuĩke ma noguo nĩguo kũrahana thaa ici gũtirĩ mũndũ ũraria harĩ na ripoti nĩ Murkomen aroka kuga gũtiagĩrĩire no back in his mind nĩwe majority leader wa thirikari in the Senate nĩoĩ ũrĩa report yugĩte I'm very sure na majority leader wa lower house ĩno mheshimiwa maikaraga onokorwo ndararia nĩ makorwo moĩ Duale nĩ makorwo moĩ no anyita koguo tondũ nĩ ũndũ ũrakuruhana na andũ akerĩ koguo use selective honesty nĩgetha mahenie nĩgetha ũcoke gwĩka atĩa na selective dishonesty ĩno rĩ rĩu ĩrarehwo emotion ya mau nĩgetha rĩu tondũ kwĩna njatũkano ya Rift Valley Kalenjin kwĩ andũ a Gideon Moi na kwĩ andũ a Ruto nĩgetha rĩu Gideon Moi ndakagĩkorwo na kura cikumana na ũndũ ũyũ nĩgetha rĩu gũke na dishonesty kura citoke ciaku mwana siasa nĩtũrarora ũrĩa kũrathiĩ koguo ũndũ wothe tondũ rĩu gũtikĩrĩ na mũgĩkũ ũroneka ta ũngĩthiĩ kũrũgama president rĩ na matingĩkĩhũra ũrĩa ũikarĩte rĩ rĩu maracokia ũhoro ũyũ kwĩ Raila atĩ ngeithi ya Raila na Uhuru nĩ ĩrehete thĩna wothe ngoria atĩrĩ Raila moigire no mũndũ ta ũrĩa ũngĩ
riu mundu to uri ungitaragaro haha ri angituma atia thigari ciume ruiro cithicurute andu kuria ena hinya uriku. Let's use honesty where it begins. Na nikio Raila akirite twerire muthee wekira ukarwirwo ni Kenya no ria Kenyans maroigire gukira muno ndegukira oguo aringiathukia no riu hindi ria mheshimiwa ugia kwa bara ri ugia kwa bara hindi ciothe no nginya hakorwo he mundu kumamorerwo nyumba handu ta riu he hindi kwarehete urugari muingi muno na guku uguo cio Kimau kana no muririkane kwa mumorirwo manyumba na nie in fact hindi yo na ndaruta wira radio-ini ni nguririkana he hindi twahurirwo thimu tukirwo he mundu mwe mwene nyumba wauma uguo akora nyumba yake ikimomorwo auma uguo na maguru aumire uguo na maguru na ndikwenda kuga nginya umuthi kana ni arionekana no miaka iri thutha ucio ndonekanite na ndamenyekanite kuri athiete riu ri andu acio ri aria momagererwo nyumba githemba kiu ri na makeherio na njira ya hinya muno ni tondu ugiakire bara na no nginya bara igiakwo na thirikari ni renda guthondeka bara ri na yake aria mathiete mutito-ini mugaro na watho na mugaro na uria guturite kwiritwo na miaka 10 magakorwo maheotwo warning na makerwo meherio ri ni magirire kurihwo hindi iria megukorwo makieherio kwaria mamatiagirire kurihwo na kwaria horo wa mani ati mundu ucio ni amenyaga hari hatagirire no uria rimwe na rimwe ukaignoma otoguo uria ati selective truth ugaikara uguo utegwitikia ati ni mukeherio ukona ni mwakirirwo miaka iri urakite kanyumba ka nyeki ukona ni waikira mabati ugaikara miaka ingiri nduru wastorwo ukagwa riu akaihiga nona ugekira hinya waku wothe hau hindi ria uka kweherio reke ngwire no ugurukire tondu ni hindi ukona thini ya momo kana no maya ni ma no ndugakiriganirwo atiriri as a government which is responsible no nginya turore the wider picture ati kundu kuri ogoro ni maundu guo kiri andu gugiciarirwo ciana ndu igwa thukuru kwina 4000 children ona ogoro ndo kuigata original ona uria wokire hatari gukumu compensatory no kwagire na andu aitu aingi muno na population ya andu aya no abururi no nginya twicirie atiriri what is the best way andu atungi mateithia nigetha muturire wao ugithie na mbere tutigake marekererie na kuguo tugeti ciana cie ona mundu agikorwo ni waku na ni muiciri anginyitwo twarwo njera arekererio we no wagirire kumwoya no muonie ni ati arikara nigetha ndagatuike muici so no wega maume mutitu no it is even much better thirikari ingigana ka program tondu thirikari ndingiremwo ni kugura another 1000 acres somewhere mamagani no ngoro ni to brought to nuthu makige na uikara mwathi guku rathe ni undu murito muno na is a moral issue na ni kiundu kiria gia kwiyenda tondu riu henry example yo na no wagwe tohoro wa varagwa kwa mwena wacio Kimau urikane vara ku ciakagwo ri ti ria itagwo forced ke reclaiming ya thirikari iyo yari vara kuko ri airport koguo na ono kigura ri nduri na papers you have no papers no ru ithu andu a Kenya na nikio ngwenda twaranirie twikaga uguo ni we wathi kugura property ri kindu kia mbere ayo gucaria documents ya property yo yakoro document property yo na documents ri ti legal no makaurie niki mavu cieho na ndureka ati ndurarora tau ndika ni mlolongo yothe duka ciga hati ciothe cievara no uguo hena mahoteli hena manyumba ma ngoroba inya ungirora highway hari eri na hari kavara kagera na kuria thiini between kavara kau na main highway ri nyumba icio ciothe ni road reserve ona diure gugekwo tondu Nairobi ya expand ri no mwaka hau ga claimo he hoteli he petrol stations he nyumba nyingi muno andu acio ni moi mevara reke go support raigwo horo cio koguo taru na nyumba iria ciakagwo Runda ni kuriga he mundu wathire igoti-ini na guthita neno ni yari mavu-ini na ogaka ki ati ka nyumba ya ciringi milioni cigana 200 ocoka kuga ati ukompensate na bilioni 1 nondu wa pain na whatever tugeta kwaranagiria nigetha tutige kwiyenda muno nigetha tugakorwo tukimenya haria ndiri ni dina kibali gya gwika atia ya guikara hau no riu ri no haria ngwiri haria kavere yajagia ki no tongoria tondu riu ugithie Eastlands haria pipeline mwena ucio nyumba ciakitwo hau
na imwe ciakitwo ni atongoria thirikari ingigutarira atongoria thirikari matongoretie honge cina independence no ngwire no ngutarire andu acio amwe na hau ciakitwo nyumba cia ngoroba 11 itai na lift kugu nyumba icio ciothe niki ni illegal ciothe hau niho hari hathina tondu agiko mutongoria ni arakari tariwe mundu wakite block inya na cirangie mwe na mundu wothe na gukwira ici ni ciangania tondu ndrathiaga macaku reke nyambe support ndrathiaga macaku turathiaga kuria Konza ndamwire twari kuria Konza tondu ru muradi ucio ni uhetwo mbia na ni uranjia mundu athia gureka plot ku ngithi uguo ngikora kuria mundu uri wari wa Portland kuguo kuma athiriva guthio nginya kuria uguo Daystar wakitwo tunyumba tuhanaine uguo twa bruto ni tuinge ikiuria mundu mundu no rari wa Portland uratwikire ate kora twikate lisia uri athirire andu angi magiukana makigania mugunda riu ni urenderio andu riu ire drone ya gatingatinga gaithiuruka kimomora ciothe nyumba tu drone anima ohiga tondu amomora tene andu matari maracetu tondu andu acio matirauga atiriri ati uturo wakwa wothe urari ha riu maramomorerwo riu gakiri koguo ri mageterera uhuthire milioni igiri gakaguthwo na ndiragereire hoira ngwire ni tuthiru twithi no kurai na andu aingi muno riu ciana ndora hi marakite no riu na matire na local standard yakuga ndoire njikarite ha miaka 5 riu ko cia manari wa magwika go support ndenda go support haha ino rikane cio Kimau haria ndegegeraga nigetha egwe ukiingira airport he andu makite tunyumba hau hari kiria kamuri kari na tunyumba tuinge riria gwatwikire ni kuramomorwo bara ya ndege ri marihirwo no gutire kwamomorirwo gukihingwo bara Mombasa Road andu makinegena against at human right andu acio ni kumathire ni monire gwa guthii tondu ni moimite kundu reke nguhe example ucio wa momoreirwo nyumba reke ngwire no na Ruiru bypass ino yukite kugera haha igiuka KU ha thutha he muthuri waregete kumomora bara igiakwo ikimuiga gatagati agiakwo mwena na igiakwo mwena agitigwo thiini gatagati acokire guthama tondu riu egukiumira ku ona atahamae kugeria ku gatagati wa bara acokire kwehera he kindu gitagwo title deed cia heanirwo undu wa mbere tondu ni uigwa ni utongoria ino rikane andu aya no makwire mena nginya title na niguo mena cio icio cia matire nigetha Raila kwe amwe maheirwo icia mau matire icio ya title ndire ho ogiek maheirwo matire maraheo it's good to clarify ogiek ni ogiek maheirwo title ya nigetha Raila ahurwo ehere let's be honest kerere ya jia na Ruto ri ni tondu Ruto akirimo ni akigucetio mwena omwe nigetha ku justify andu maigo guikara guku he title cia heanagwo almost all over the country cia jiria na guku Mombatha gugithiuruko gukiingirwo mao andu makiheo title ugitweka Raila no uraeka atia na hau niho muthe Raila agwirire amutito matiaheirwo acio ari kumaheagwo last year niguo na maraheirwo court last month niguo igoti riro igire ungieki maheo rutha maikare kuu mutitu not the ownership ati ndo ni maikara mutitu that was last month tuthome SMS na message iria ukoretwo gitutumira kuria mwena wa Facebook nigetha tukorwo tukimenya nawe uria ureciria Karehu Daniel akauga aca njira iyo tio irari njega ya kumahamurithia ni marekire uru muno cio gwitwo Karehu Daniel na ni aranegeria thirikari Facebook Bruno akauga andu acio ni ndirona makieherio na njira njega tondu guikara mutitu ni mugaru na watho ni undu wa kuramata maria maturigiceirio no undu uyu ni urakungio uteti muingi muno Kamau wa Zuku nake akauga ti wega andu mahamurithio matari na kwa guthie aya cio ni Kamau wa Zuku munyiri wa waya ekuria mwena wa thiki akauga kona ekuria mwena wa thika akauga aca ni metherwo handu mangiheo no tutige kuingiria uteti ndiuga no nducio no uhotekeka wako wa kuingiria uteti thiini wa maundu ma githemba giki tongoria aitu ni megutwira niki andu aria
niki andu aria mararutururirwo mutitu wa Mount Kenya gutari mundu wonire makihitirio aingi ao maturite makiria makimikira ya njira na ndiguaga magiteterwo ningire mundu ariingagira mugunda wa thirikari nigetha onio handu hangi haguthie gaka nika mutugo turenda gukorwo tugithondeka mucai kuma Maunarok akauga Murkomen ni atige uguo arauga ona ithue twarutirwo forest ni moi na gutire kindu twaheirwo haria ndirenda twanjiririe ni riri kana gaka nika mutugo tungikorwo tukianjiriria guthondeka tungianjia kuri handu kana ningire tukuona uria tugaga open a can of worms hono hatugie muno tungianjiriria kuri handu tungianjiriria kumariha tondu andu aria nao ni aingi muno no ni wega kuroraga history ya maundu tondu two wrongs don't make a right ithu no ithu twarekereirie andu magiuka generations and generations tutathirikari generations and generations yuka mutitu she can crouch mutitu which was wrong tukimarekereiria riu tutingeige no tugehe haria maumire na ni andu 10,000 ti andu 10 ate moka maiya kabroti kamwe ni andu 10,000 ciana na ciana uregwa kuna thukuru inya cina ciana 4,000 koguo ni hagirire tukorwo tukigiriria maundu gwikika no haria hekikite na turona hena history nene ya uhoro ucio ri tugerie gutuika responsible gumateithia ino ni kesi ya Mnyonge akihinyiririo ni thirikari mwathi tondu wa riri nikejurie kiuria kiria kiratuma njurie uguo ni tondu wa riri ni tuonaga tariu ri thie haha Nairobi River haha uguo muthaiga hau hena nyumba igiri cirakirwo hau nyumba icio ungitara mita iria ci hau kuma ruini watho ndwitikiritie nyumba icio gukorwo ci hau no ni nyumba nene muno ni nyumba thaka muno tuonaga andu agithemba kiu mundu agoka agekira nyumba yake hau na gutire mundu ukamuria kiuria no mundu muthenire mundu urauga ni ndire na handu hange ha guthire ucio no arathi agacinirwo gwake kanyumba kau akite ka ndoro na matharara agacinirwo ni thirikari no kwina itanga ingi cirauna watho haha ti mundu Mnyonge akihinyiririo ni thirikari na aria itanga magatigwo meke uria mekwenda mwathi jokere uria bwana John Buru aroiga two wrongs don't make a right I call ni wrong no ni wrong uri it doesn't make a right na uguo roiga nima ati he undu ucio wa andu kwiyenda to an extent mako taru wagweta horo wa muthaiga reke ngwire handu he thoni muno na nguria thirikari hihi hangigwa mundu rathikiriria njigue he bara itagwo Outering Road Outering Road inyitanite na Eastern Bypass haria muico-ini ri he nyumba yetagwo Taj Mall nyumba ĩyo ĩ bara gatagati tondu kuma pipeline haria ndaraca-ini hera-ini maintainĩtwo ĩkoima estate ĩrĩa ya mũthuri wa kuire uri wa siasa kirima igoka pipeline igoka nyumba icio ciothe cia pipeline estate straight line ikanyitana kiganda kiu nyumba ĩno ĩ nja ya raini ĩyo number 2 nyumba ĩyo ĩ mita 2 kuma reri-inĩ basic common sense ndũngĩaka nyumba 2 meters kuma reri-inĩ number 2 service road ri yumite Donholm igeoka igathirira hau pipeline tondu yagirwo kumirira hau nyumba ĩyo nĩ irendirio riu iretwo Gate View nyumba ĩyo macaria CS wa bara kamurenda ati andu aitu nĩ irekwo renovation ikomborithio na mama madina mawito na nwe ngoro ndika profit kanini nyumba ĩyo direct nĩ ndukura morire irekwo renovation nigetha ithie value ya iguru nigetha mundu ucio compensate riria kamamoro negakorwo scandal ingi buru witu muthie murore arihitwo bilioni cigana igiri na ni ndakwira uguo na ivara tondu hau he maitanga ndiretikania nawe atiriri he a sense ya itanga gukorwo ikirekerio cieke wana na kuvunja mawatho maitho ni maitu na maitho ni mathirikari na nie ndi haigoti nene muno bururi-ini uyu icio mbeca cia compensate mundu ucio ri na kugura cukuru bilioni 1 ri ni mbeca ciakwa marahuthira na ni kwenda mwanji gwiciria mundu wa thirikari mutige wacha ni upuzi
Migunda ni aguru. Migunda andu makigia we mugunda wena guku ikamba ihiga iguru kaigwa mundu ati mundu arendia eke mwe ciringi milioni 2 na ni mugunda eke mwe ciringi 3,000 tondu we ihiga iguru ndungiuma na ki no kaigwa ati tondu reri ni agera hau ni compensate wa milioni 3 kuwe twetikanie nawe hena sense ire thirikari irageria ku protect andu aria atongu na nda mena kanua na mikorera iho ikihinyaga mundu munini na kahinya mundu ra munyinyi ugo niguo ngugete atiriri ona tukiingaga taga andu maure ino amenya mau yo nega itonga ni ciigaire tene yes magekira andu amwe ni arimia bare amwe amarimaga shai na shai riu mundu munini arafu muisho haha South Sea roundabout ino ya South Sea Mall haha uguo he gorofa yakitwo mukira wa bara mwena wa left unyitanite na university ino ya itagwa Strathmore gorofa yo iguru wa ruwi he andu mokite na comment yako ya muthia comment yako ya muthia ni riri everything rise and fall under leadership kindu giothe giukagira na gikagwa utongoria-ini Uhuru agiko ni ukarugama na tuguthome history miaka iroka igana rimwe ni haku Mheshimiwa comment ya muthia thirikari ni ikinyire hau tuhurane na ungumania wa mithemba yothe tugerie guteithia nginya ciana ici citu cie kuria slamu-ini thirikari igerie kunyihanyihia slamu icio tugerie gukorwo tukigitira uhoro wa maria matuthiurukiirie tukorwo tukigitira mititu itu na tukorwo tukithie na mbere ta bururi mwega bururi mwega hihi utongoria ni ugacenjia nigetha tuone atongoria magikora magirwo gwika andu matiguthie micemanio ya juma na kiumia gututahikira na gutuhurira na mata maingi marute wira magirwo kuruta akohe mundu uyite indo cia thirikari ni ikio Kenya ni avutwo wira tutige maundu ma maingi turero maguchunguza muni arutwo wira achunguza gweja niguo bururi thothe ikaga na ena ni tumenye bururi ni witu ni turari ha igoti. Thank you very much. Thank you so Ragalo, Mheshimiwa, thank you muno ni undu wa kuroka na bwana Mwathi, asante sana ni undu wa kuroka. Ona mwiroreri witu, asante sana ni undu wa guthie na mbere na kwaraniria na ithuĩ ona kwirorera ingithua ndongoria itikinyagira nyeki. Uguo niguo ngwiciria twathoma haha rucini ruru. Ndugathie kuraya. Babu Owino eguku ndugathie kuraya.